ona tukirunga iguru rigie maundu maria maratuhutia na njira nene muno makiria riu turathi gutirura kiumia thutha wa kwihitirio kana kuma kwihitirio kwa president wa gatano William Ruto no ukorwo tukimrika maundu uria maragithie na mbere na gukigariura guku bururi-ini tukiuranie gukinya tukinyite maundu maikarite atia na ndigukorwo ndikire wiki thiini wa studio no mbere nene no wega nyambe ngunyite ugeni aria hothe uragitwamukira ukiri thiini wa county uria othe ukiri nginya kuria nja wa county iria cia kiwikaine ne cia mucie anabe agikwira ni njetago Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaimeri mawathani ndo mwangi Maina ne awa county ni ya kuria gwaitanga Murang'a county atukorwo twina Charles Munywi ne muthauri wa maundu ma mwathanire na tukorwo twina mwesimiwa Isaac Mwaura na tukorwo tukiaririria maundu maria magetuigie muno maria matuhutetie muno megie ciiraniro na haria tukinyite na kuriona mwihoko maundu maikarite atia tugweterera nginyari ni twambitie kuria maciaro karibuni sana. Asante sana. Murigani uritha kwambiriria nawe muthuriti Charles nigetha ukigeithie mwiroreri gitwire kuma kwirega na kahindo gathia ngue ni ndire na uru thengio muno mwiroreri karibu sana na ndakana no kuona my brother and through him they congratulate team ya Kenya Kwanza gushinda gitikira shindire kwa president na ithiri ingi ciothe adora marashindire wetha wa mulengo kana uri ungi because acio riu ni atongoria itu na ni ndirakena ni uria guthiete agire andu aitu mundu wothe wi Mount Kenya tie gutinda githondeka ati anga twi opposition nithu twi thirikari nithu turathondekire thirikari ino na ngwiciria mwiko ni areheithirie gitio kinene muno tondu oria kwiragwo aikagia kura ciake handu hamwe na bai mwiko ndiramanisha mundu wa Mount Kenya region ne mane arekire the same thing no for the first time ni arahania ta tongoria ri mwiko aroya kanya gake na ara make a decision so we are grateful the deputy president atongoria ria meho na tukene na tukiuga riu it's time to serve na tikuru ni ne ko jita mutajitaga no ndwiru hindu engi aria mararugamite ni taigite na magiuke tondu ni to populi tukaga guku muno rureke nao moke medie cera na no riu ngwiciria andu maragicokire kuria mundu akoragwo riu ni turionekaga hanini tukoya kanya karia karagikorwo wega itu so asante ni sana. Thank you. Karibu sana mweshi ohoro matuko kwirwa atia ndi na ndi mwega ni kuma kwirigana no matugo cia twirigaine mbere ya tuthiete ndeve-ini no kahinda we uhotanie no niguo ni uria wogaga niguo riu ndie gukio riu gwiragwo tugugitikio riu na ndu thietekagia twoneka ta tugurukite tugithamba guku tukihurwo bara itahana bara no ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho tondu watuhirie hotani uyu against all odds na tucokerie muingi wa Mount Kenya region ni undu uria mureyumiririe na njira nene muno kuthura president wito William Samoei Ruto na gicunje kura iria ciothe aronire 47% mirongo ena na mugwanja hari igana ni andu a Mount Kenya region tukoza twena president we mwene tugathie kuria Meru tugathie na kuria Kiawairia primary haria Githunguri na andu a Kiambu ndimacokerie ngatho tondu munyuo na kimite Kiambu na ithu turaheire president witu kura iria nyingi ciothe Kenya ngima 8.5% 606,210 koguo no ngaigwa ndina gikeno muno tondu ni ndirarugamagiire uhoro wa kiria ni ndirarugamiire presidential secretariat ya Kiambu ni ndirari in charge tugiteithania na leader of majority officially Kimani wa Icung'wa na ni twakoragwo twina guoya ati kuria guku gwitu Kiambu ni kuria kane guko uko Nairobi ni tuguta ite imwe no ni twagicindire na muno gacokeria ngatho andu akuria Kiambu town constituency ni undu wa guthura macua wa ithaka tondu ni ari muhatiririe no eventually ni muracukire muramuthura na kuria kungi tigo gitikia gatundu no thukirathire ku independent mwana ki urari MC haria Ruiru town gutwo Njoroge no ni turonire uhotani munene muno na tugaigani thengi tondu turahingirie kiriko kiria twaigite ya Uhuru 10 ya Ruto 10 thengi muno makiria na tukwambiririo hau mwesimiwa andu akihitukwo uguo akorwo ahutia na akorwo giconfirm uhoro igie mwesimiwa Kimani wa Icung'wa ni mutongoria wa ringi thini wa mbunge ya bururi
na tukwambia na ndugamano ya ikoretwo kuo kwa ihinda riri mugukiuranio nä ithuä twä na namba nä ithuä twä na namba na mä ario nä njå nä mä iguä te kå rä atongoria matiganä te kå rä Azimio na munini na kä å rä a rä u nä president wa gatano William Ruto yakå akiuga tũtige mĩnyonyo no nä ithuä twä na ndätwä no rona igätwarithia atä na no wä na namba kå ringana na nyambe njuge interpretation ri ya watho na standing orders na katiba o mundu akoragwo na yake ire ramutwarithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire but personally ona ningĩenda Kimani wa Icũng'wa akorwo na gĩtĩ kĩu tondu ũngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrona kũrĩa kĩrathiĩ I think no maka tũkinya hau ndingĩaria ruge no njoke nyanjie kũrehe ndeto ingĩ rĩu twambĩrĩrie hau let us put that as rĩu twambe tweherie ndeto ĩyo twende tweherie watho tuge atĩ niĩ gĩtĩ kĩu nĩ ndĩrenda gĩthiĩ na Kimani wa Icũng'wa he deserves it and nĩ mũndũ organized na nĩ mũndũ mũruti wĩra na hinya na nĩ mũndũ ũkĩrũgamĩte ciani na nĩ mũndũ wĩ gũserve thirikari number 2 tuge gĩtĩ gĩkĩ wĩra wakĩo no ngĩkĩrora rĩ in the mind of the average person gĩtĩ kĩu gĩa gũkoragwo gĩgĩthondekwo gĩkĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari andũ arĩa maratongoria the president na mena president tondu ũcio nĩwe wĩna interest mũno maũndũ marĩa ma thirikari moke mabangĩtwo na maingĩrĩte to a large extent na ũngĩrora mbunge itũ ũrĩa ĩkoragwo ĩbaconetwo rĩ mbunge itũ ĩkoragwo ĩbaconetwo o mũndũ ena kura yake na seneta hana egwĩtwĩra waingĩra kũrĩa ũkoraga nĩ kura ya kwĩra drive kuo nĩ ũrabatara mũndũ ũroka na agenda ya thirikari agoka akamĩconga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akorwo nĩ mawatho marĩa magĩrĩirwo nĩ gũthondekwo akorwo nĩ kũnyitithania andũ nĩ gwĩka atĩa na communication especially tondu mũtaratara witũ nĩ presidential koguo ũkoraga president kana deputy kana ministers they are not members of the legislature ona akorwo nĩ maratuĩka rĩu nĩ marĩgĩthiaga cabinet ministers nĩ marĩingĩraga mbunge but they are not members of parliament rĩu tũgĩthiĩ maũndũ ma watho rĩ watho na katiba kiugĩte mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge kana majority leader agĩrĩirwo nĩ kuma kĩama-inĩ kana coalition of parties that is what the constitution says arĩa mena andũ aingĩ members aingĩ na ngwĩciria rĩu discussion ĩrĩa ĩho nĩ kana Azimio ya craftirwo thĩinĩ wa amendment ya political parties act na gwĩkĩrwo coalition political party ikiuga nĩ kĩama gĩa ciama na kĩama gĩkĩ gĩa ciama rĩ no kĩrũgamie mũndũ na ngwĩciria rĩu discussion ĩrĩa ĩho nĩ kana kĩama gĩkĩ gĩa ciama na mora nĩ gwĩtwĩra tondũ ngwĩciria nĩwe wĩ well seized with that particular aspect kĩama gĩkĩ gĩa ciama rĩ up to what point kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrũgamia andũ tondũ rĩu ngwĩciria argument ĩrĩa ĩho as a coalition political party nĩ ũngĩarũgamirie andũ but ũgĩthiĩ ũrora interpretation ĩrĩa yaheirwo kana definition ĩrĩa yaheirwo nĩ amendment ĩyo rĩ nĩ ũgũkora nĩ ĩigire kĩama coalition political party also nĩ definition yao no ta kĩama ngakiuga atĩrĩ the challenge here no ndũrĩa gũkorwo wĩ mũritũ nĩ atĩ kwĩ mwena wa Azimio nĩ atĩ decision in the event there is a dispute decision ĩyo ĩramĩkwo nĩ speaker no kuga atĩrĩrĩ as far as I'm concerned kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ rĩ nĩ gĩkĩ kana coalition ĩrĩa ĩna andũ aingĩ rĩ nĩ ĩno na in my opinion as a speaker rĩ haha nĩho hathire ũrĩa hathire na ndeto nĩ harĩkĩire rĩu no gĩkorwo mũndũ nĩ egũteng'era na kũu kũngĩ rĩ it becomes very tricky for Azimio tondũ ũmenye kuma mĩeri 3 ĩgĩthira kana gĩthurano gĩathira within 3 months kĩama kĩrarĩ thĩinĩ wa coalition political party no kiume no gũtirĩ na allowance ya kĩama gũka kũingĩra thĩinĩ wa coalition political party tondũ ĩhingagwo 4 months to elections kũingĩra na gũkũ koguo rĩ arĩa mathondekire mũtaratara wa coalition political party matigire njĩra ĩmwe tu ĩthiĩte matiahotire kũmenya ũrĩa mangĩkaga na andũ arĩa marenda gũka nakũ no nĩ matigire gacĩra 3 months after mũndũ no aime koguo no gũgĩtuĩka nĩ gwathio magoti-inĩ mĩnyonyo ya mĩeri 3 standing orders na moreha irauga kĩama kĩrĩa kĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa National Assembly kana Senate no kĩbute mũndũ ũrĩa majority leader na gĩcagũre wao gĩkĩre koguo even assuming even for whatever reason the speaker aige Azimio na andũ aingĩ rĩ physically na ndigwĩcia hau no agĩkinya hau I don't know what will happen but within 3 months umenye ciama ici cia North Eastern na iria ingĩ ciugĩte weheretie independent members of parliament ciama nĩ ciugĩte na ciina MPs omara wakana deputy president which means in retrospect nĩ maheanĩte notice kũrĩa nĩ maraima kĩama na kĩama no ume within 3 months kuma gĩthurano gĩeka atĩa koguo within a very short time whatever happens
I think Maina Kihumo will be the majority leader. Now, of course, the majority who githiete ogwo. Thegio mwest tutugio kiroro hau igoro regie ndaigwa muthuri wetu Munyui akiuga twambe tuiga wa avocado. Riu ciothe incorporated ri maundu maikarite atia. Reke tuge atiriri ora tutikwaria horo wa incorporation. Wakihumo tondu uhoro wothe ri uronanirie hindi no kurathuragwo speaker na deputy. Undu uramakirie bururi wothe ni atiriri mundu uria urathuragwo speaker wa National Assembly arathurirwo na kura 215 against 139 gwiciria kana 132 hau mundu no confirm. Ugo ni kuga atiriri ona tungikaiga uhoro wa no na kura iria nyingire aya a Kenya Kwanza magituranirwo the maroka 184. Ugo ni kuga he haria 215 we na andu angi 31 amwe na wa Azimio maraikirie kura mundu wetagwo Moses Masika Wetangula ona makiria yo ugo anina nini maraikiria Gladys Sholei tondu gwiciria fara mali bali na 139. Ugo ni kuga atiriri namba icio iratwika ri is on paper na hena kaundu gwenda kuria twi haha Charles haha we ni uratu moderate ndungi force mundu akorwo ati thiini wa watho no mwaka korwo thiini wa kihiko giaku ni kwiragwo mundu ni waku kibande-ini no ngoro tige ti waku riu hau niho turi ati andu ni mathamirie andu a UDM nio moikaine muno magitongoretio ni Senator Roba na magithi mwena wake wa Kenya Kwanza na Azimio ikondekana ndiri na mfango wega muno na kuhe incidences ihana u wa mbere ni wona andu acio ni maikia 215 against 132 guke kuria Senate Kalonzo ni eheria Kingi aingira na kura 46 na by the way ndaro magitige gya Senator Senate Speaker okono ririkane tondu akiri munini wa Lusaka Assistant Speaker meta Speaker panel member koguo ndaratwarithia Senate wega muno ndaraikaria gite kiu ndukanyoni oro uguo ndungihuthio ndokire twari atatu aria bareragwo ni Kingi na Omar na Mwaura 3 tuge atiriri undu ungi wa gatatu ungirora kuria Orenenku arathire guthurwo governor chair arathurwo ni aroigana atatu uguo ni kuga atiriri Azimio limezimia na ni uru kuga uguo no ni wega tondu riu ri gutiri no tongoria na ere guthua ndongoria ndikinyagira ki nyeki koguo ti no horo wa uria watho gutuo tondu korwo numbers icio nicio ingire kuo 162 uria maraiga ri ne ugire speaker wa National Assembly agire Kenneth Marende nona speaker wa Senate obviously agirari Kingi tondu numbers ni zero ni uguo no gutiko gwathire na ni kuga ri gutire na uhoro wa utongoria ucio hana uguo ningi yanagiria kayo Kimaini wa Icũng'wa tũrathirũkire nake guku ward ciothe 60 tondu Kiambu niyo ikoragwo ina 30% ya kura ciothe cia Mount Kenya region koguo turamikaga sure ni twathiũrũrũka hau na kĩwonire twarikia kuria Nyayo Stadium muthenya wa mwico hindi no President Ruto agitengera kigira ndege yuka kirigiti tondu tungiraguire Kiambu ni tungirae na thoni nyingi muno Kimani wa Icũng'wa arathurirwo gwake na over 60% koguo niwe wagireire na reke ngwende andu matoe muingi wa muthuri ucio oya mbunge na maritwa hindi no tureka National Delegates Conference ya UDA ri arogamire hau niwe wametaga na niguo etirwo leader majority ria mbere ni deputy president hindi William Ruto koguo ni mundu ukoretwo ekuo ni asabite miaka iri thiini wa 2 terms thiini wa kuria National Assembly ni akoitwo chairman wa budget ona ngirora uhoro wa experience nie ndina uigiririku ati mundu ucio niwe wa gukorwo leader majority na ningi agicoka kuuri kuitikiria ukabi no akirora kona ati muno ri ongire ni Opio Wandai Opio Wandai ni murata wako tukioine anyway twingirire mbunge rimwe no ni ndarora maturity ya utongoria wa bururi ni Kimani wa Icũng'wa ugikorwo ena horo ucio ningi twakiona mwena ucio ni twakio gitita andu wa Mount Kenya region tondu ni guo twakiruta iria kura iria nyingi na munini akorwo no mundu turona ni mundu wina gitio Osoro hau ugo ni mwanake hena Naomi wako nona
kaundu akoneka ge kaundu kega uguo Sabina wa Cegeri ni aragituirwo gitikire mwisho haria kamutingoe ni arahirwo deputy whip riu ri kugituika ati Opio Wandai niwe majority ri Sabina witweke deputy whip nona no gwatuika muno yugi ukwa deputy whip we turakiria andu Mount Kenya katuraria andu ari rukogwo ri ni deputy whip kwa Sabina wa Cegeri kana ukuoya mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa mundu mugina mehere yo ndizona matathira uguo no turi okuria thini wa induction ya githie na mbere no ega tumurike maundu mere matha tondu ni gukire na kamuhaga kuri gakihituka iguru rigie uria maundu megugiikara na gwaituka ni makiaria na SRC na gwiciria hena maundu makoretwo magithie na mbere na discussion ya thie na mbere ya tutire na mbeca na niju woni waku ni uriko kwatu gwa milioni cigana ni miroko kire na ki 93.7 tuna milioni miroko kire na icio twakiro ni mweciwa na undu uria ahecimio mararwirira muno makiria ni ikithio turainukia mucie na muthenya wa muthenya gwatuika tumishara two wetangura niwe speaker niwe call family gutire nginyara wa CCT gukura ikihutio ro naki nyabe juge ugithoma katiba article 1 yugaga hinya wothe wa katiba ni wa raia na hinya ucio raia no ihuthire na njira yaku yo nyene kana ihuthire through their democratically elected leaders kana atongoria ao ni kuonania ati hinya wothe wa katiba ri whether ni executive legislature kana judicial no raia waya mundu amuhe hinya waku wacoka wamurenga kinya maguru ona ndurenda arugame niki gitumaga andu macagure mundu ni atuika mbunge ni maramubatara mateithie na njira nyingi muno no mundu ucio nama maundu maria urenda akorwo agikuona agithio na akihinyiririo na agikuo maundu ri ni horo munene muno maundu maya mothe mareruma bia na kiri I think to be fair budget already on thirikari no rakorire maundu mahitukirio maundu mafactitwo ni tugakona MP 290 ni tugakona are elected tugakona women reps 47 ni tugakona age nominated ikuminere National Assembly Senate ni tugakona toto senators 67 na MCAs ni moekaine by their numbers ni moekaine matikuongerereka kugo budget maundu macio mothe maundu mahitukitio na magatuika and remember ti kuongerwo marongerwo gwicia maundu ma ni maundu maria marariho mareritwo ri matiko makora for whatever reason na ni mu Kenya ni muhinyiriruku na ugienda riu gukorwo withukitie mu Kenya ngoro muonie ta he andu moka macagurwo the other day macoka matuika nio maroya mbeca ciothe cia bururi nio marekira muhuko allowance makari maundu macio mothe I think as a country ni tukwenda tutuike andu akurura maundu na kihoto na kwira andu ma kumera aya ni atongoria anyu mubunge no yohuragira thimu wage agathina mubunge by the way gutire watho ugite mbeca ciake iria riho mucara arute uteithie no torio nawe Kihumo ri gagwa no ndwira ugathi kanitha-ini yanyu harambe wike ndwira gwati no mahako hengania bia kana wikio no ni makoro na kiundu kigia gwika atia ya guteithiriria ndironire andu mage celebrate gwituika CDF gutire which is of course I think that is a discussion we can have to do CDF digwisia ekundu ithiete watho wa 2015 ukirioho CDF ni tuonete uria ikite bia ici ciari okuo the only thing that happened ni kundivovo cia divoviro tondu bia cia kina national government cia turaga cirio kuo no ugakora mikire ya maundu ri ni rathie gitiganaga oria twagire na 47 counties ri na tukianjia kuona a bit of development ru becia o iria becia cia koragwo kuo no igituika ru ni cia kuhiriria raia hanini the same concept no ina CDF no igatuika ru iria iradivovo ni allocation ya national government ikarehwo hakuhi through the committee ya national government CDF no kona atiriri mukenya wa kawaida ni ndwa gukorwo na iguaga ta ambunge mamuhinyagiriria ri na no gukirie ho matakiriega na gutikiaga gacio but ungirora effect cia CDF mathukuru uhoro wa security uhoro wa maundu mathiite mahana uguo ni urona hena effect ironekana yet that money was still there digukuhenia mbeca icio ingituika ni cia cokerio national government ihuthire mitaratara yao ire koragwo roho ya ku implement o mitaratara royo thukuru citu igwajia gucoka uria ciahanaga kahinda keho yet the money tondu itigugiteo ri ikuo icokio o account ni cia thirikari na icokage na mutaratara ungi ngakiuga andu ni matige kwanjia kuhura MP itu atena nawe SRC nene niwe koretwo niwe thuri magamishara ruti ya thirikari gukinya makinya macira kinyukitie matirafati matirari magire I think
I think that decision should have been informed na maundu maingi muno. Yeah, ni ngirarorire yo ni atiriri. Number 1, andu awarehere wa mundu akirugama ri to ni wira mundu etirie wira na terms iria ciho. Let us be fair. Imagine yo gituika no apply wira ko advertise etwo na he mundu rari wira ucio last week we no waheo no kana no wa fight na njira nene muno no wira ucio na ndiga ati members are motivated by all that thing ni kuri ona angi makina mbeca ikirite hau, but we are saying this back and forth ati SRC no ikio tondu mena hinya wa gwika uguo ri. I think they are going to kurora the public good ati undu we kari wa demoralize andu atia andu aya macoka mwatuika ruta speaker uguo ririe ri stipends icio ni cia coka ri koro ndwaritie ri tondu no igugicoka na no megugicokia ri. How would people feel better? Na tondu itiehera ri na ni uramenya no nyumo maheire na cirari oho na no nyumo approvete hindi wengiri ti kwihe meheaga ri tondu ko ni kuhe ni magicokagia ri kiria gia kumotivate ri. I think in all fairness tondu Kenyans ni maturite makorogetwo na njira njuru muno umatwaraga na guku rucio gatuika no macokia na guku ukamonia mbunge ni muru ningi ukamurehe ukaiga mbunge ti muru ugeka atia ona lotino ndiri ingira mbunge by the mathura speaker no kuinuka mainukire nduri no mwamanjiriria na riri muraia wa kawaida agicemania na akari akirira marecokirie mareongerire mishara ari akirira maregurira makari ari I think these are the things we need to change as a society twajie ku appreciate what can we do, what can we not do. Na thegio na tugucokerera hau na mwesimiwa kuri ndo moragia rakiriho allowances nigetha uthie kuruta your emotions. Super monthly deals is